igeshige weto konaitiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina wĩndĩ nĩnyonaga watuga no tui ngeciria ngũthĩnjĩre ndegwa ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkoinainagia nĩ ũthingu ũtheru yorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcinge wetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina yorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcinge wetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Thank you. Ndeka itu appreciate Berea District. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũigua kwaya itũ nayo ĩkĩgoca Mwathani na rwĩmbo rũrĩa maharĩrĩirie.
Appreciate wakwaya wega na nĩngwenda kwa appeal kũrĩ kwaya tũtirĩ na arũme a kũigana tũraigua tũtiraigua bass wega kwoguo ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme hau no ũingĩre thĩinĩ wa kwaya. Mwathani arogocwo. Rĩu twĩ thĩinĩ wa parish nĩ ũrore harĩa harĩ kamwanya harĩa kamwe na tũmĩenya tituoneki. Mwathani arogocwo. Tũmĩenya tituone gũgũ ingĩra hau thĩinĩ wa kamwanya kau urona na nĩgetha tũtuĩke a kũgocithia Mwathani. Ndĩrenda gwĩta ciana nĩgetha ciũke nĩgetha ihoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Ciana ciothe ciana cingĩre na iria irĩ itĩ-inĩ ciũke haha mbere nĩgetha mũtungatĩri atuĩke wa gũcitwara mbere ya Ngai na mahoya. Nani yako na memory verse? Wawili watatu. Tuanza na wewe. Haya, tutajua ni nani. Praise God. Praise God again. My name is Stanley Dichu and I have a song. O negode inaga geinera muthamaki oria onyenda muno nawe tudirigosha. God. Praise God again. My name is Ivan Tashlin and I have a memory verse. Mariko 10:14 inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu usiwazuie. Great, apigiwe makofi. Praise God. Praise God again. My name is Tarin Jerry Martino and I have a memory verse. Proverbs chapter 16 verse 9, it says, a man plans his ways, but God directs his footsteps. Great. Wa mwisho ni nani? Acha tusikie hii jeda. Praise God. Praise God again. My name is Jordan Matimo and I have a memory verse. John 1:1, it says, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God. Great, apigiwe makofi. Sasa ni nani wa mwisho? Nani? Haya, huyu. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanchiko and I have a memory verse. Go on. Psalms chapter 1 verse 2. It says, clap your hands and shout amen in the word of
Amen. Hata Praise- huyu wa mwisho sasa. Praise God. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. Jesus, Jesus, how I trust you, how I prove you more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh for great to trust in more. Good. Watoto wote wapigiwe makofi. Haya, sadi hiyo ingine ni nyinyi tatuongoza na Apostles Creed. Na Gikuyu. Moja wenu. Tatuongoza. Good. Ego tutongoria. Ateithĩrĩrio no Wawiri. Wewe ni kwaya ni kwaya. Simameni tuongoze kuja upande huu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pũncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, Agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai othe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo guoya ũtagathira. Amen. Hao watoto wote wapigiwe makofi vizuri. Ero ndoiga watu waanze kugrab pahali pao, na ni ũrona ũrĩa kwĩna kwenda gwĩka ũndũ harĩ na nĩgetha itungatĩre Ngai ũnyinyi-inĩ wao. Haya, ciana gũtirĩ kũnegena, hakuna kupiga makelele. Tunataka kuomba. Kila mtu afunge macho, atulie tuli na afunge macho. Hakuna kuangalia. Haya, fungeni macho na hakuna kuangalia pahali. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkwenda gũgũtĩĩa mũno. Tũkwenda gũkũnengera twana tũtũ nĩ tondũ nowe Jesu wanĩrĩire ũkiuga reke ũrĩ ũteithio watuo. Ũnyinyi-inĩ wao ũrotũma makũre wega, ũnyinyi-inĩ wao ũrotũma makwende, ũnyinyi-inĩ wao ũrotũma magĩe na kĩrathimo gĩaku. Twarathimithia aciari ao, twarathimithia arimũ ao cukuru, twarathimithia arimũ ao a Sunday school, ona officers othe a brigade. Ciana ici ũrotũma igĩe na environment njega, nĩgetha makũre Mwathani makĩnenehaga, makĩũhĩgaga, makĩendagwo nĩwe, ona makĩendagwo nĩ andũ othe. Twamarathimithia mbere yaku na twahoya ũmagitĩre kuma mĩnyamaro-inĩ yothe Shaitani angĩarahũra erekeire kũrĩ ciana citũ. Kĩmeke wega no marathime rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Tuketi watoto twende madarasani, and God bless you. Ciana ikiumaga nĩ tũkwĩharĩrĩria nĩgetha twanĩrĩrwo maũndũ marĩa kanitha ũkwenda tũmenye nĩ Elder Timothy on behalf ya session clerk. Thank you. Bwana asifiwe. Tutikoe guoko rĩu nĩgetha Bwana asifiwe. Haya, tumenye rĩu maũndũ nĩ matiganĩte, si ndio? Sio kama zamani. Koguo nĩ kwenda kuga mweke ũyũ andũ-inĩ ha our session clerk toguo twerwo, na nĩgetha ndĩmwamũkĩre inyuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. O ta ũrĩa tũramenya atĩ ĩno nĩyo service itũ ya mbere, na nĩ tũkwenda kũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe that opportunity kana mweke ũcio, tondũ mweke na mahinda nĩ Mwathani ũheanaga, na nĩ wega tũkĩigue twĩ transformed toguo tũrakĩrwo, si ndio? Twĩ uplifted, nĩtiguo? Harĩa tũrarĩ mũndũ aigue hau hangĩ
na nĩ njũĩ mwathani egũtũrathima na nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie nake na nĩ tũgũtwarana nake nginya parish itũ ĩkũre na tũmĩtwarithie na mbere o ta ũrĩa Ngai angĩenda, na o ta ũrĩa twerirwo mũthenya wa Sunday, na maũndũ macio nĩmo twandĩkaga ihiga. So rĩu maũndũ maya mothe tũgwĩka, na ũhoro ũcio nĩ waririo mũno nĩ moderator nĩgetha Ngai atuĩke wa kwamũkĩra ũgoci. Tũgũcokeria Ngai ngatho, na no kũrĩ na maũndũ maingĩ megũthi makĩgarũrũkaga, kana maũndũ mangĩ tũgũthi tũkĩonaga changes ona ta icio tũkwĩragwo nĩ our finance, our pairing elder. Rĩu tũtirakoragwo na pairing elder thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na rĩu tondũ nĩ parish twĩna pairing elder. Sawa, Bwana Ndegwa, na no tũramenya atĩ nĩ tũramenyerete gũtinda tũkĩnyita mũtungatĩri ũgeni rĩrĩa oka, tondũ tũramuonaga hana tarĩ mũgeni agaikara agoka, rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Koguo rĩu ona nĩ ũrĩbatara nĩ gũtũnyita ũgeni rĩu. Koguo still those are some of the macio nĩ mogarũrũku marĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga na o tũgĩthiaga na mbere na mangĩ maingĩ, tondũ twagĩikara thĩ twakĩbanga kũrĩ ona maũndũ mangĩ. Koguo na mũndũ nĩ eragwo eharĩrĩrie nĩ ũndũ wa change nĩgetha ũcenjie, tondũ waga gũcenjia, if you don't change, ti ndoiga. So nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ, angĩkorwo nĩ tũrĩ na ageni metĩkĩre marũgame, nĩgetha okorwo nĩ tũrĩ na mũgeni ũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende kũmũmenya nĩgetha tũmwamũkĩre na mwathani agũtũrathima. Na ndĩrona ta gũtarĩ na mũgeni, koguo kana nĩ maitho makwa marathi manyihĩte na anga nĩ maitho makwa nĩ marathi manyihĩte. Twĩna mũgeni harĩa na nĩ ekũheo kameme nĩgetha atũgeithie na njĩra nguhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Njĩtagwo Recho Arwathia na ndĩ mũhonoku. Ndirĩ mũgeni mũno, nĩ njũkaga rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa njerete kwĩ my sister kũrĩ we, nĩ njũkaga gũkũ. Mwathani agocwo. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Aya, gwĩciria ona korwo ndanoiga no tũngĩamenya atĩ nĩ sister wake. Praise the Lord. Amen. Time kukuja fellowship na nyinyi na nimefurahia sana. Be blessed. Asante sana. Na kama utakuwa ukishiriki na sisi, unaweza tuona hapa nyuma kwa vestry nĩgetha twaranĩrie. Koguo mwathani amũrathime, nguga mũcio watugeithio na korwo kwĩhithĩte handũ tũngĩigua ni mama nĩ waereki kwaragia, si ndio? So karibu sana na wagĩcoka kũrĩa ũgĩkoragwo ũtware ngeithi citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ CAC session. Ĩno ĩ haha. Naguo mũthenya wa Sunday district ya Sharon. Andũ a Sharon nĩ ndĩramenya me gũkũ. District ya Sharon mweri 26 nĩo magakorwo magĩtongoria service. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kũmenyithania nĩ atĩ aingĩ aitũ nĩ tũkoretwo tũkĩmenya ũhoro wa our session clerk Elder Mugambi. Baba nĩ ahurũkire mũthenya wa Sunday twarĩkia celebration cia kũgĩa na parish, nĩguo ahurũkire ũtukũ ũcio thaa 3 cia ũtukũ, na nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩria mĩbango ĩyo, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Tuesday ĩno tũrorete mweri 21, na magakorwo kũrĩa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Sorai. Kũu nĩkuo mathiko magakorwo. Koguo andũ arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũtũmĩrwo pin na tũgagĩthiĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na our session clerk nĩ ũndũ wa kũhurũkia baba wao. Na nĩ tũmenyerete gũkorwo tũrĩ na fellowship na tondũ na koguo tũtigũkorwo tũrĩ na mahoya kũu kwao. Koguo tũthiĩ na mbere na kũmaririkana na nĩgetha mwathani athiĩ na mbere na kũmahe hinya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kwanĩrĩra nĩ atĩ wabici ya mũtungatĩri nĩ hingũre. Koguo na kwĩna mũndũ ũrĩkoragwo kuo. Koguo ũkorwo wĩna bata ũkwenda gũka kũu wabici, nĩ ũgũka o mũthenya nĩ ĩrĩkoragwo ĩhingũre.
koguo gutire wabici ndigucenjia ikiri o haha na nä gå kä rä må ndå wä kå kuma mandä gå thiä å guo na koguo å korwo wä na bata nä å gå gä å ka na nä å gå kä hingä rio na nä wega kuga naguo må thenya wa Wednesday må tungatä nä guo akoragwo wabici na koguo ona Wednesday ä no ä roka må tungatä nä agakorwo wabici kuma thaa 3 cia rå cinä nginya thaa 11 koguo å kä korwo wä na bata å kwenda kuona må tungatä ri må thenya wa Wednesday nä agakorwo kuo kuma thaa 3 nginya thaa 11 then muthenya o ucio wa Wednesday district ya Berea nä gacemania kwa eroda wao sorry no change re kate kwa mumemba wao kwa mumemba wao nä ndarikanio actually eroda wao haha koguo nä magacemania kuo 6 na nä gå gakorwo na Holy Communion ä yo no ito change ingä haya the other change nä atä taxation no ĩkamacerera må thenya å cio koguo andå arä a matokaga district akamenya taxation nä ĩgakorwo må thenya wa Wednesday kå rä a Berea 6 nä getha tå nyitanä re hamwe nao naguo må thenya wa Thursday må tungatä nä agathiä district ya Bethany må thenya wa Thursday må tungatä nä agakorwo district ya Bethany na nä gå gakorwo na Holy Communion Bethany ona Berea nä må gakorwo na Holy Communion na Bethany nä må gakorwo na Holy Communion koguo thaa iria må cemanagia thaa 11 na ndagika 15 koguo nä guo makibathi gwiciria andå othe a Berea nä må kå nä må kå Bethany andå a Bethany na koguo na district icio cierä nä gwakorwo na gä athä å ndå å rä a å ngä nä atä nä tå rä na å horo wa gå cokia ngatho kå rä na andå erä macoketie ngatho na ĩmwe nĩ family ya Mr and Mrs Samuel Chege wa Nyongo tå ramenya ithe wa mutumia wa Chege nä ahurukirio nĩ Mwathani na koguo nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmanyitĩrĩire na makaheana kandi ĩ haha kandi ĩno nĩyo matũtũmĩire na magacoka makaheana kĩheo gĩa ciringi 3,000 family ĩrĩa ĩngĩ Maina Rũirũ na makoiga nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũranyitanĩire nao onao hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ mamu wao koguo ngatho icio nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo nao magacokia na ciringi 2,000 kaĩ tũ appreciate family icio cierĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo ũhoro wa mũmemba witũ ũgwĩtwo Monica Wanjirũ kuma district ya Ebenezer nĩwe ũcio wĩ harĩa nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo atĩ nĩ akoretwo akĩenda ũteithio wa gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha agekwo kidney transplant nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩruta mbia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na tũgacokia ngatho mũno arĩa makoretwo magĩcontribute kũrĩa kwao mũciĩ na koguo mũndũ ũrĩa ũtahotete kũheana kĩndũ nĩ wega tũgathiĩ kũu na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na family ĩyo tũteithĩrĩrie mũmemba ũcio witũ na nĩgetha mahote kũraise mbeca iria irabatarania 4.5 million na nĩgetha wĩra ũcio ũhote kũrutĩka she is one of us na nĩ wega gũkĩmũsupport na njĩra ĩyo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrĩ na marũa kana nĩ tũrĩ na edict marũa ma kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish na nĩ ngũthoma ũrĩa mandĩkĩirwo edict for the induction of a minister, Reverend Mercy W. Gaturo, whereas the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of Appointment of Ministers that Reverend Mercy Gaturo, a minister of the gospel, has been posted to Theta Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Mercy W. Gaturo to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct her into the church on 26th, that is on Sunday, 26th May 2024. Unless something occurs
which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Mercy W. Gaturo, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCA Emmanuel Dome Church on Sunday, 26th May 2024 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish, and this is the order of the presbytery of Ruiru. This letter, marwamashi mandiketwa ni presbytery clerk, Reverend Joseph G. Dungu, na riri niryo rianirira ria keri riria turanirira uhoro ucio, na koguo uhoro ucio ni ugathii na mbere kuria, na tondu tukugite mutungatiri ni arigikoragwo na ithuĩ hingo ciothe, riu no wega kumumenyithia ati Sunday ndagakorwo kuo. Tondu riu ningi iyo ni parish ya ni function ya presbytery, na riu akire mu member wa presbytery, koguo Sunday ndagakorwo kuo, na even our pairing elder. Koguo riu na ndegwa ni muri mwagaga riria moigwa ni twanire uhoro wa presbytery, riu ndegwa mutire muona guku na mutungatiri witu. Otherwise akire guku hingo ciothe, na riu riria atari kuo, riu no nginya muri menyaga ati mutungatiri witu kuria githiete riu tita tene. Koguo ari gikara riu gite kiu ni gikumenya ati ni kwagia na ki na change. So Bwana wabariki sana. Thank you so much. Niwega, thank you. To appreciate our registrar for today. Tugucoka mihuko-ini itu ona andu aya mena gicunji gia 10 no makurehe na itukwenda ku welcome Elder Wadimi to no gututwara hau. Thank you. Mwathani arogoco reke deacons twĩtĩkĩre gũka nĩguo tũrute wĩra ũyũ wa Mwathani. Onokorwo nĩ gũkĩgĩte na change wĩra wa deacon mũciĩ agagĩũka parish, no wĩra wake no ũrĩkũ? Rĩu o ũrĩa mũramenyagĩrĩra indo ici noguo ũgũthiĩ na mbere. Please deacons othe na kaundu gaka muri geciria uria ciribangagwo riu ndona ni mũrathumbuka mũno. Birishiba nĩ ĩno. Twina this is Betheli. Tumaini na Mercy basket iha o haria mwisho ni undu wa kuririkana uguo kurunyitana family ya session clerk. Tuguthio tukwe iheo then akorwo ina gicunji mahoya oro rimwe. Mwathani arogocwo na twambiririe mwena uyu tuke tuthiete oro wega. Na nĩ njũĩ Mwathani no agũtũrathima tũgĩka ũguo. Koya na inyuĩ ũrĩa tũgĩkaga. Pay bill ito twĩna thĩna wa internet. It's good to clarify that. Na Sunday we had that problem. Na ti thĩna witũ, it was a nationwide problem. Mwikura na issue ya undersea cable which was interfered with, and the internet was a problem. Riu ndugakiuri ne ndaiguire twaiguire complain igioka muthenya ona riu no turathi tukiaga hitch ya go project no riu ikiri hau pay bill 856 157 na tuke indicate our districts.
Ole wena gicunje gia 10 toguo tukugite. Please itikira guka. Wena gicunje kana ni urehete gatagateini ka wika ni utumite bengi kana kurio kana pay bill, please come forward. We go to invite our parish minister. Ahoe hamwe na ithui. Kwa hivyo yeyote ambaye akona fungu la 10 akuje, na hata ikiwa ulikuwa umetoa kwa mitandao, even those with the standing orders, you can still come. Let us pray. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mathaa maya ma mĩaraho ĩno. Tũkwenda gũgũkumia nĩ ũndũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Na we nĩwe mũheani wa muoyo na nĩwe mũheani wa indo ciothe iria andũ aku mabataragio nĩcio mahinda me mothe. Tũgĩikaro gĩkĩ as we gather today as a parish ya Mũkũyũ, nĩ tũkwenda gũkũgoca nĩ ũndũ wa wĩheani wa andũ aku. Tũkwenda gũgũkumia nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ aku na indo ciao. Nĩ tũkwenda gũkwĩnengera ona rĩu tũkehotha o toguo tũhothete indo icio tũhete. Twahotha mĩoyo itũ kũrĩ we nĩgetha tũtũũre tũgocithagia rĩĩtwa rĩaku, ona tũrĩkumagia, ona tũrĩnenehagia. Rathima ciana ici ciaku nĩ ũndũ wa aya moka nĩ ũndũ wa icunjĩ cia 10, na ta ũrĩa Ngai kiugo gĩaku kiugĩte, ũrĩa Ngai ũhingũraga ndirica ciaku cia igũrũ, ũkarekereria irathimo ciaku, namo makũmbĩ ma andũ aku Mwathani makaihũra nginyagia gũkaga gwa kũiga indo icio ũheanĩte. Ĩkaguo Mwathani kũrĩ ciana ciaku. Ũrĩa Ngai ugĩte nĩ ũgakũma memenyi nĩgetha itikanange indo cia andũ aku. Twahoya kũrwekĩka ũguo kũrĩ ciana ciaku. Ũrĩa Ngai ugĩte nĩ ũgatũmaga tũkenerere indo iria ũtũrathimĩte nacio. Mwathani tũgacihũthagĩra tũkenete na twĩna thayũ. Ũrwetĩkĩra gwĩkĩke guo kũrĩ ciana ciaku. Mwathani andũ aku nĩ merutĩra na indo ciao. Amwe marutĩte na mitandao, amwe nĩ pay bills, angĩ nĩ standing orders maigĩte bengi. O njĩra iria ciothe twakwĩrutĩra nacio, ĩtĩkĩra kũririkana ciana ciaku, ũmaririkanĩre mawĩra mao, ũmaririkanĩre biacara ciao, ũmaririkanĩre Ngai mawĩra ma kwandĩkwo ma ũrĩmi, ma ũrĩithi. Ĩtĩkĩra kũririkana mawĩra mau ma moko maitũ. Na tondũ Ngai nĩ kiugo gĩaku, Mwathani kiugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, we pray atĩ wĩra wa moko maitũ ũrorathimwo. May you increase in our lives, increase in our businesses, increase in our maũndũ mothe matũkoniĩ. Ĩtĩkĩra kwambarara kũu wĩgocithagie na wonekanage. Indo ici Ngai tondũ nĩ ciatigana na mĩhuko itũ na mondo citũ Ngai, Mwathani cioka kũruta wĩra waku. Ũroirathima mawĩra marĩa igũtwarwo thĩinĩ wamo, ũrotũma mawĩra mau magacĩre ona magĩe na umithio wa ũthamaki waku. Nacio iria ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ irogĩa na kĩrathimo gĩaku itũũre itũkenetie. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Thank you nĩ ũndũ witũ wa participate na ũhoro wa kũheana iheo citũ. Ngai arathime o ũmwe witũ. Rĩu nĩ tũgũcoka kũigua tũgĩthomerwo ithoma rĩrĩa twĩna rĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ order kiuna rĩkiuma Joshua 1 kinyagia 9. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Rĩtwa nĩ order kiuna. Jesu na nĩtwĩndũgũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩrakena wa nĩ thaa thita mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrũgama mbere yanyu ngĩmenya atĩ wĩra nĩ ũrĩkĩte. Nĩ mwatũheire wĩra
wa kumutwara Kanani. Jordan turakuruzire. Last week ndari chairman wa congregation na ngakena ni undu woguo makiria ni guta support na twakorwo twi kindu kimwe twakira Jordan twi hamwe. Kira ingi muhoya ni ati Ngai ucio turari nake reke atuthie mbere atuike Ngai witu na tugukinya bururi gatiri twari nawe ndi chairman wa congregation riu we moderator wakwa as a parish andu aya ni ega, they are very loyal. No kindu kimwe matutumire turore, we had so many visions, but the two most important ni ati nimekwenda kumenya bururi ucio wa Ngai witu na makiria ria keri marithio wega. Na tondu wi haha ni tuikanitie nawe mieri ina na ndagurora ngona Ngai ni aguthimite na akona ni ugwika uguo wata kugia na hinya ona kuumiriria nigetha tukinye bururi ucio. Turathoma Joshua 1 kuma kamuharika namba cia gutara ni 263 na gwekinya atiri ati Musa ndungata ya Jehova arekia gukua, Jehova akiaria na Joshua wa Nun uria watungatagira Musa akimwira atiri, Musa ndungata yakwa ni akuite, tondu ucio ri giukire uringe rũĩ rũrũ rwa Jorodani we mwene ona andu aya othe muthie mukinya bururi uria ngumuhe ucio nguhe ciana cia Israeli. Na riri handu o hothe haria mugakinya na ikinya ria maguru manyu hau ni ndamuhe o ta uria nderire Musa. Na kundu kuria mihaka yanyu igakia kuma rũĩ ruria runene rwitagwo Farati bururi wothe wa Ahiti o nginya iria ine riria inene mwena uria riua rithwagira, gutikagie mundu ona umwe ukahota gwitiria matuko mothe mamu, gutikagia mundu ona umwe ukahatarie o uguo noguo uhoro witu nawe uguikara. Ndigagutigirira kana ndigane nawe, gia na hinya na umiririe, ni ukorwo nwe ugatuma andu aya magae bururi uria nderire maithe mao na mwihitwo ati ni ngamahe. No riri we gwata o kugia na hinya na umiririe muno, umenyagire gwika maundu mothe ota uria watho utarie uria Musa ndungata yakwa agwathire wikage. Ndukanagarũrũke na mwena wa urio ona kana umotho, utige nigetha ugiage na ugi maundu-ini maku handu o hothe haria urithiaga. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makiria ni ugeciragia mohoro macio muthenya ona utuku, nigetha umanyagire gwika ota uria uhoro wothe utarie uria wandikitwo thiini wario. Nigukorwo weka uguo mithiire yaku ni igatuma ugacire, ona ningi ni ukagiaga na ugi maundu-ini maku. Kenda githe tinie ngwathite wegita o kugia na hinya na umiririe muno, ndukanetigire ona kana umake, ni undu Jehova Ngai waku e hamwe nawe handu o hothe haria urithiaga. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru na uritwa rĩake rĩamũrwo na igocagwo. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate Elder Kiuna gututhomera wega. God bless you Elder Kiuna. Riu ni tukuina rwimbo namba 483 iria njeru na 372 iria nguru rwa kuthagathaga ngoro citu. Jarahure mwathani ujarahure, jetereire Jesu kuigwa mugambo waku. Ujarahure mwathani ujarahure,
njetereire Jesu kuigua mugambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũka, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũka. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro. Ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhe. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩ igweta atĩ wĩ muoyo, na nĩ gũkua ũkuĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkũĩni. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Tũikũrũkĩre Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma mĩaraho ũtũgomanĩtie o ũndũ-inĩ wa kiugo gĩaku kĩrĩa wĩna gĩtũmi gĩaku. Nĩ twahoya gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũcemithania ũmũthĩ ũrotũma gĩkinyanĩre kũrĩ ithuĩ. Na nĩ twahoera ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha rĩu ũiyũkie wathani waku, nĩgetha ũrehe ũige kiugo gĩaku thĩinĩ witũ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgarũrũke gĩtuĩke ũtheri wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ. Wĩtĩkio witũ, maroho maitũ, maũndũ maitũ twamaiga ũrĩithi-inĩ waku, tũrĩithio nĩwe. Na andũ aya Ngai me mbere ĩno Mwathani gĩikaro gĩkĩ, nĩ twahoya maikũrũkĩrwo nĩwe. O ũrĩa mũndũ ahana na maũndũ marĩa aragerera na maũndũ marĩa namo, Mwathani twahoya ithuothe tũnyuithio ndeto njega, ndeto icio njega cia Jesu Kristo. Gĩtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikareni. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Nipungie mkono wa ni ndũkĩgeithie ũcio mũikaranĩtio mwĩre rĩu twĩ Paris. Nĩ wega kũigua ũguo, na ndeto icio tũciarie nginya ituĩke slogan itũ atĩ rĩu we are no longer a congregation, we are now. Na ndeto ĩyo nĩ njega. Nĩ tũkũhoya Mwathani atũteithie thĩinĩ wa ndeto ĩyo, tondũ nĩ ndeto ng'eni na nĩ ndeto njega na nĩ ndeto itũ, koguo tũtingĩeheranĩria harĩo. Wacha niseme adhuhuri hii nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa kimbilio na hata msingi
wa maisha yangu. Bila Yesu mimi nasemanga nakiri in every time I confess, without Christ I am nothing. Praise the Lord. But with Christ I am. Ndwikite oguo ni undu wa Kristo kunyenda kira oguo Bwana kiuna roiga ati riu twi guku tuko hapa bumper to bumper. Niguo kwiragwo twi aho oguo riu ni turionanaga maita maingi. Riu andu aria makiri thina na atungatiri mebange tondu riu twi guku, koguo ni wega tukigarurire ndeto icio ciothe. We are there, we are together. Na Mungu atatusaidia njia ile tutakayopitia sisi wote ili tukaweza kubarikiwa na tokurathimwo tugie na kiria Ngai arenda tugie nakio. Mwago wa Ngai uria nie mwenyewe ndirahoya Ngai auguurie aumenyithanie kuri ithuĩ nigetha tutige kuhura mai na ndĩrĩ kana tutige kuhurana na rũhuho. Tumenye njĩra ĩrĩa tureka atia turagerera. We clear tondu tutire na mahinda maingĩ. We need to serve the Lord in our generation. Praise the name of the Lord. Korwo mutungatĩri wanyu egũikara gũkũ mĩaka 5 rĩu wiki nĩ thiru gĩtiguoi ndwĩre ũcio ũngĩ wiki nĩ njĩgu atia wiki nĩ thiru. Koguo maũndũ o ũrĩa tũkũndirĩ maũndũ mũmenya noguo time tũrathiĩ kĩũraga. Koguo andũ mebange nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene wa gũtũũria parish wĩ mbere itũ. Enda kũgweta maũndũ maigana ũna. 1 tũgwete atĩ today ũmũthĩ nĩguo twa congregate wĩ mũthenya witũ wa mbere twĩta parish. Na kwa hivyo ingia katika historia. Koguo no ngorwo nĩ ũrandĩka tũnũti wandĩke first day as a parish. Ĩkorwo ĩ harĩa igũrũ atĩ nĩ first day as a parish. Wandĩke ũguo nĩgetha ndikanariganĩre tondũ ũndũ ũyũ nĩ historic. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kũgweta atĩ ithuothe nginyagia we na athuri aya me haha mbere ona niĩ mwenyewe gũtirĩ ũrĩ wagĩa na Mũkũyũ parish. Teguoi kana kũrĩ ũrĩ wagĩa na parish ĩtagwo Mũkũyũ. Ithuothe twĩ gũkũ ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ nĩ mwerũ kwĩ mũtungatĩri, nĩ mwerũ kũrĩ athuri anyu a kanitha, aitũ a kanitha tondũ rĩu nĩ aitũ, ndikwenda kuga nĩ anyu, nĩ aitũ athuri aitũ a kanitha. Ũndũ ũyũ nĩ mwerũ kũrĩ deacons, nĩ mwerũ kũrĩ atongoria ikundi. Ona nĩ njũĩ harĩa marĩ nĩ mareyũria tũrĩthiaga kĩama atĩa, tũrĩthiaga ũrĩa tũrathiaga twĩ parish twĩ congregation. Ikara na confusion iyo ndũkamake, ndũkagĩe stress na ndũkage gũkoma toro nĩ ũndũ wa ũguo. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ twĩ hamwe ithuothe kĩondo-inĩ kĩu. Gũtirĩ ũrĩ wagĩa na ũndũ ta ũyũ. Koguo confusion yaku ndĩgage gũkũtũma ũrĩa ngima wega no ũkĩre na ũrĩa no nyue tondũ nĩ tũgũthiĩ matukũ maingĩ me mbere itũ. Kwa hivyo usipate confusion wakati huu. We don't need any confused person. Turenda andũ manjie kwĩharĩria ũũgĩ wa Ngai na ũrĩa kwenda. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũkĩgweta nĩ tũrabatara tũkire na tũhurũke ngoro-inĩ citũ. We pause na twĩyũrie ciũria very deep, twĩyũrie ciũria nyingĩ, twĩyũrie kĩũria kĩmwe, nĩkĩ kũrekĩkire? What has happened? Kuma twagĩa parish na toguo rĩu kwerwo na toguo kũrerwo, ũguo nĩ kuga atĩa? Let us pause, all of us. Mũndũ apose gwake aikare, ikarania thĩ na family yaku, ikara thĩ na andũ arĩa mũkoragwo nao. Kĩũria gĩkĩ twĩyũrie, what has changed? Ĩrauga atĩa? Ĩraria ũndũ ũrĩkũ harĩ niĩ? Tondũ mũndũ wothe angĩaga gwĩka ũguo twahota gũkinyũkia ikinya
Andu amwe matigwo thutha, and we don't want to leave anybody. Turenda walk as Mukoyo parish as one. Jina la Bwana litukuzwe. Na ũndũ ũcio ithuothe, let us pause in our parish, reflect, na nyone nĩ atĩa Ngai arenda gwĩka kana kũgerera harĩ niĩ ta mũtungatĩri wanyu. As well, in the same breath, athuri kanitha, we need to pause, reflect, and ask this key question. Deacons, ona inyuĩ othe kĩũria gĩkĩ gĩtũ affect in a way, na nigetha kuria gukwenda adjustment, we adjust accordingly. Ni kuri andu monaga kwagaruruka, ona ni kuri andu maneka mohiki, no ugakora mutugo no wa wanake, mutugo no wa uiretu, mwikire wa maundu no uria wariho, tondu change iria agiire nayo ndamekire atia, ndametikirire na ndiramu affect muturire-ini wake. Koguo we need to accept the change that we have, that we are now a parish. Praise the name of the Lord. Undu ucio ngi ngwenda kugweta ni ati rugendo ruru twambiriria, rugendo ruru na koguo the central kiria kiri tunyitithanagia hau ni ithuothe, ni mwana wi guku, ni muyuthi wi guku, ni mutumia mwethe wi guku, ni mutumia mukuru wi guku, ni mutumia wa ndigwa, ni muthuri wa ndigwa, ni Bwana Yesu asifiwe. Nduhuthirio cio ngimwira haha twikuo, tuko hapa na nĩ njugire rũcinĩ gũtirĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo twa WhatsApp-inĩ, mũndũ agio nĩ ũndũ ũhoro-inĩ aka left. Gũkũ gũtirĩ gwĩka atĩa, gũtirĩ kũ left, tondũ wa left by the way ona ndũrĩ na gwa kũũrĩra, nĩ tondũ no tũgũka kabau ndarĩ gaitũ nĩ kanini. Koguo wa left tũgũkũgĩra kũu na ndũrĩ na tũtigagũtiga, tondũ ũra left ũthiĩ kũ. Na kwanza nginya muheani wa transfer ni uyu. Riu koguo we na thina. Koguo guko gutire gweka atia? Hakuna kuhama. Kwa hivyo tukianza hii safari tuko kitu kimoja, we must guard our parish and walk the journey together. Jina la Bwana litukuzwe. The other thing we need to excite ourselves with ni atireu meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ, family-inĩ citũ, let this message sink that we are now a fully fledged parish. Gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Mwĩna mũtungatĩri wanyu, mũthe athondekere succession, mũrĩ ahe structure nĩ mũkũheo nĩ athuri a kanitha maikara thĩ. Maundu mau mothe gutire kindu tutari maundu mothe maitũ, issues ona nginya service mbuku ĩno ĩtũtongoragia nginya mĩhũri itũ, by the ona tutire turathondeka mĩhũri ĩtagwo Mukoyo parish, ona letterhead tutire, ona andu aria megũka wiki ĩno obici ongo nĩ ũkwenda marũa nĩ tũgakwĩra rĩrĩa letterhead ireka atĩa igũka, tondũ ithuothe tũrĩ erũ ũndũ-inĩ ũyũ, na koguo nĩ tũrabatara let it sink well, let it ikare ngoro-inĩ citũ atĩ ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte. Nĩ kũrĩ statement ndũrĩte njĩrĩtwo nĩ Bwana Kiuna ya Mukoyo, na nĩguo mwandĩkaga maũndũ-inĩ manyu, that this is a place where everyone is what? Is it na nejoririe rojine, is it everyone or everybody? No rĩrĩa ndĩrekaga research yakwa ya kiugo kĩu, it more or less means the same. Gĩtirĩ ngũrani mũno everybody, everyone. No rĩu everyone is a bit in a ownership, tondũ nĩ ĩrakũ address wĩ wiki na ĩgakũingĩria andũ-inĩ arĩa angĩ. Teguoi, no rĩu everybody might become anybody. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
So this statement ndirenda kuga uhoro wayo angikorwo kwi hindi yagiriire riu kuheo meaning ni ithue ni ihinda riri. If there is a time this statement should become real, ituike practical, ituike felt by all of us, tumione ikiruta wira, tumi experience ti ihinda ringi ni ihinda riri riu twi parish. Mwathani aheo goci. Mundu wothe o uria hana na uria tarie na maundu make, munene munini, muthomu utari muthomu muno, wi gatagati-ini, mutongu muno, utari na indo nyingi muno tondu gutire muthini kwa Ngai, maundu-ini mau mothe oguo tuhana, muraihu, mukuhi, uguo nginya aria mahana ta ithue, aciothe nginya mutungatiri wanyu, nginya athuri a kanitha anyu, andu aitu othe must feel special. Praise the name of the Lord. Riu nindagwitikiria urore ucio ngiumwira you are special. Mwire uguo no murore na maitho, because that is key. Tondu that will be our clarion call. Ati guku everybody is special. And that statement should sink in us na tumirutithie wira eto guide na nituri ari uhoro wayo as we go on. Nitukiagiriire riu gukidefine mission itu wega, nitwagiriire ithuothe ku develop a good culture. Koguo eno nyumba no nginya tumithondekere culture ya guikara ithe tiguoi, na tondu tutirathama rucio mwitikire tuthondeke nyumba igutuiganira ithuothe o uria tuhana, na Mukuyu parish etuike mucii. Mukuyu parish etuike mucii, we belong here. Ithuothe mucii uyu tuthondeke, na ni jukumu yako, ni jukumu yangu, ni jukumu letu kutengeneza hii boma, tondu tindiramenya turameikara igathira ri. By the way, Mukuyu parish igathira ri, mutijire ni igathira ri no to ya Mukuyu ya Ebenezer erari ho nitwetagirira ati muthenya umwe ona kuria kurathirwo ni andu a Ebenezer acio ni kwa muda tu meke atia mega na tuigue kwina maundu mangi marekika ona toro kungikagia uingi tuiga na kuria bustani wata kukaigwe ikite atia ndunjuririo cio ndaire gukagaya ri. Kiuria kiu mwecokeria na mwiyurie ni gikumuhe hinya wa guthondeka nyumba itagwo Mukuyu parish, nyumba ya gutura. Mwathani aheo goci. Ni kumu uniform ikundi-ini nigetha andu matigate murathondekire kanyumba kau mutinaigarira kaba twakeiga kwa iga tuona ria kuona njira eno tire ikaru wega tukamomora tukariiga uria turenda nigetha tuiganire ithuothe, si ndio? Ona kwaya kwanza ni murabatara murute nyimbo riu cia parish, ti horo wa mutinde na iria twaini moinire ri. Riu maundu ni meru ni maundu meru na kwanza riria tuguthondeka ge celebration. By the way, ni kuroka ge celebration ya kwamukira ki turi ahingicio muthi ni tondu it was too soon. Sunday ni mwaigwa kwina presbytery function. Sunday wengi ni yake ni ya Giroudi. Koguo usiulize sana kwa nini tuna delay. Ni jugaga ndiakagwota ya wake no ni iyagirwo murathire ni iyagirwo ki murathire. Mundu ni aroraga uria aria angi mararatha no ndugake ta ya waki. Koguo uria mungeigwa toro kurekika, uria mungeigwa Ebenezer kurekika, hiyo isikusumbue. Nataka kuwahakikishia mbele yetu iko sawa. A great thing is coming. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo we need to agree together, we move together as one. Turorere parish itu kuu turoiga turona igathie
tumithondekere muthingi wa gutura uriagirwo ni njiarwa na njiarwa citu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Let us get into the word of God briefly ni tondu wa time. Ni ati Ngai akigwetera Musa akimwira Musa ndungata yakwa, akigwetera Joshua akimwira Musa ndungata yakwa, na ndeto icio ciothe ndaria hau ni wega tumenye oguo ati gutire na pare cienge kana andu angi turietagirira kiria turetagirira riria turagia na parish function, ukaiguaga kwaya ya kuma Baraka yugamagia tuoka. Ndeto yo gutire tondu parish yetagwo former Ebenezer parish is dead and also maybe buried. Kana teguai Moses no Ngai akideclare Joshua ndariho. In any case, he declared that there is a new dispensation altogether. Kwina undu mweru wikikite na weta Joshua, you need to align yourself to the new way, to the new thing. Ateriu turi na undu ungi mweru na mawira maria me mbere itu gutiri andu angi metereirwo gwika atia kumaruta. Gutiri andu angi metereirwo na hau nja moke tiga we Joshua. Okuoya andu aya umaerekerie into their inheritance, or rather into the place of their enlargement. Moses, my servant, is dead. We need to know, and we get into what I can call Mokoyo Parish business. Praise the name of the Lord. And I can declare to you that it is not business as usual. Maundu ti uria maratarie thutha-ini. Maundu ni meru. Maundu kwina mo me mbere itu turabatara tumarahukire na tuma possess nigetha tumeke ta uria Ngai arenda. Number 2, undu uria ungi igwenda kugweta kiugo-ini giki twathoma ni ati we need ithuothe ta andu a parish ya Mukuyu Mwathani atuikurukirie kindu ndireta possessional grace, utugi wa kwigwatira, utugi uria Mwathani aheaga mundu toy waheirwo Joshua na akirwo kuria guothe agakinyithia na maguru make ni agagutua gwake, ni akegwatira the possessional grace. Na turirikane ta andu a parish, Mwathani ndangitunengereria parish iretwo Mukuyu atari na kiria arenda tugie nakio. Kwina irathimo ya parish iretagwo Ebenezer, but now we have a new parish. I'm sure kwina irathimo omwe witu aigeirwo ni Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. And it is the high time I excite you as members. Get hoya Ngai akuhe kindu giki tureta wa kwigwatira kiria arenda kiandikike uturo-ini waku ati kuma twagia parish maundu ma ni mekekire hari nie. May that come to pass. May that come to be into your lives. Praise the name of the Lord. The possession of grace. Eroikoroka iguru ritu even before we take any step ya maundu maria tugwika ta parish. Ingihoya muthie ndimutume mahoya-ini o mundu athie hoye Ngai, Mwathani kiria urenda ngie nakio, utungata uria urenda ngie naguo, ndirwambiriria kwigwatira utungata ucio nigetha ndigire na kiu Mwathani arenda ngie nakio. The third thing I would like unyite the vastness ya wira wa Ngai uria wi mbere itu. Ni kuri na warie parish-ini ino. We are serving more than 470 plus, or almost 500 families. Ndiracereire family almost 500. Vastness ni turabatara tumecirie. We need to think whether we have done much in that vastness. Tweorie kana
maundu mau mwathani aigite hari ithuĩ tondu Joshua erirwo oya maguru wigwatire bururi uyu kuma Lebanon akiugweta wega. It was well defined. You know, Ngai ndahĩtagia nĩ amũheire mĩhaka from Lebanon akĩmwĩra kũgerera kwĩ rũĩ rwa rwa Euphrates gũthiĩ ũguo bũrũri ũcio wothe nĩ wanyu. And I want to ask ourselves, we need kwĩyũria kĩũria ta parish, mwathani atũhe kwĩgwatĩra itũũra rĩrĩ atũnengerete. Na rũcinĩ nĩ ngugaga na ndera andũ, let us think critically, mĩhaka itũ kũrĩ ĩrĩ. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo tũkũgĩa na celebration, we shall project kũrĩa mĩhaka itũ ĩrĩ, nĩgetha kũndũ kũu twĩre Ngai spiritually atũnengere. Na tũtirĩ na guoya na tũtiretigĩra. Ithe ti guoyi, tũtikũrekereria gacunjĩ kamwe na gaitũ gaikare gatekũigua rugarĩ. Wa parish ĩtagwo kĩ? Ĩtagwo Mũkũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. So we are going to conquer every bit, every area. Na itũũra-inĩ rĩrĩ we command ũrĩa Ngai ekwenda kuga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We are not here to do bora, but right now we are taking possession of the land before us. Nĩ tũratake possession. Angĩkorwo nĩ kũrarĩ na ũnũhi wa ciana citũ, we should refuse by occupation. Nĩ mũndũ akĩgwatĩra kũndũ gwake kĩraga nginya rũgiri rwega na arĩa angĩ makekĩra ngiri nginya cia waya cia thitima. Na angĩkorwo nĩ ũraguũrĩrio nĩ roho wa Ngai, you can understand what I'm saying. Praise the name of the Lord. We need to do what we call spiritual mapping. Tũra ritũ tiri ũrĩa andũ gũkuagĩra kuo nĩ njohi kana mĩciĩ kũharaganagĩra gũkũ. Hapana, mĩciĩ andũ a parish ya Mũkũyũ, we must occupy. Ũtugi wa Ngai no nginya ũikũrũke kũu na kĩrĩa Ngai gĩtaikarĩirwo. That is it. Nĩ tũrabatara gĩtũthumbũre, gĩtĩ kĩu gĩtũthumbũre ona kũrĩa igũrũ gũtũthumbũre. Hallelujah. Twanjie gũthĩnio, tũtige kũiganĩra nĩ ũrĩa gwĩkĩkĩte, nĩ ũrĩa tũrĩ, nĩ ũrĩa tũhana. Let us know the vastness, wariĩ wa maũndũ marĩa mwathani arenda matuĩke maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Yes, tũrĩ atongu na ndikũrega, tũrĩ atongu. The grace of wealth is with us. No ta ũrĩa mwathani arakĩaria. Enlarge the place of your tent. Hemeno tũtikũiganĩra ũguo tũhana. Tũrĩiganĩra rĩrĩa tũrĩona gĩtĩ kĩu services citũ nĩ fully packed. Nginyagia rĩu twanjie gũthĩnio nĩ maũndũ ma kũgĩa na third service. Twanjie gũthĩnio nĩ maũndũ ta mau nĩmo mekwanjia marabatara gũtũthumbũra. Tũtirabatara gũthumbũragwo atĩ gĩtĩ gĩkĩ ti gĩikarĩre. Tũrabatara rĩu kũrũgamagia andũ tũkĩhunjia kũrĩa nja. Athuri aya magĩe na wĩra wa kwĩyũria, how shall we accommodate this vastness? Praise the name of the Lord. Ũhutĩrio ũcio ngĩmwĩra ĩyo nĩyo njĩra. Tũtinaka parish ya gũthigithana. Parish ĩrathondekirwo ya wĩra wa Ngai. We must reach to the unreached. Andũ acio matakinyĩrĩtwo. Companies, inyuĩ mwandĩkĩtwo makambuni gũkũ na institution ciĩ gũkũ, mũtũhe njĩra. Tondũ ciĩ bũrũri witũ, ciakĩtwo tĩri-inĩ witũ. Angorwo gĩkambuni gĩ tĩri-inĩ wĩtagwo wa Mũkũyũ, nĩ mathiĩ merwo they have no choice. Hallelujah. Na njĩra ya kũingĩra kũu nĩwe we ũikarĩte kuo na we wandĩkĩtwo kũu. Mwathani aheo goci. Angĩkorwo wĩ wa boda business, we nĩwe Ngai egũtũ. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ ũtwaraga gakari ga taxi kana tũtũ tũthiaga haha ũguo, ũtwĩre nĩgetha ũtwĩre mũcamanagia rĩ tũke tũhunjĩrie andũ acio. EVC no nginya heo wĩra kana atĩa? Nĩ angĩkorwo wĩ mwarimũ institution fulani, ũgĩkinya mahoya ma class 8 ũgatwĩta
nĩ kũrĩ na parish ĩtagwo Mũkũyũ, nĩ ĩrabatara kũingĩria kĩongo kĩayo kuo, kana nĩ atĩa? Eni mũndũ gwĩtwo Joshua kĩrwo, look, bũrũri ũrĩa ndĩrakũhe so vast from Lebanon, it was well marked, it was Ngai ndegeragĩria akĩaria maũndũ maya, ta ũrĩa ithuĩ ta andũ a Mũkũyũ ndaregereria Ngai atwĩtĩire. Jina la Bwana litukuzwe. And let us understand that concept, na the quicker we understand it, nĩtũkwarahũka na tũgĩe na tũrutĩre Ngai wĩra. Our prayer, ihoya ndĩrahoya rĩhoywo nĩ everybody, Mwathani atũtuge no tugi, na nĩngwenda kũmwĩta inyuothe, angĩkorwo he mwanya ũngĩtũrehera ũru, ũthiĩ ũkunĩke na ũhinge. Haleluya, ũkunĩke na wĩke atĩa? No ũhinge kĩndũ kĩrĩa tũravatario nĩkĩo, nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai, tũrutĩre Ngai wĩra tũrĩ ũhitho-inĩ wake. Praise the name of the Lord. Family citũ ciage kũninwo, tũhoe Ngai atũhumbe riri wa kũgĩa na family ciĩna thayũ. Ciana citũ, gũkũ kwanjie kũgĩaga party after party, cia mohiki, cia graduation, cia maũndũ manene. We need to celebrate God because of the glory. Nĩ ũndũ wa riri ũrĩa Ngai eharĩirie gũikũrũkia kũrĩ ithuĩ. If at all we are ready to make this prayer before God. Praise the name of the Lord. Joshua erirwo nĩ Ngai tiga gwĩtigĩra. He was commissioned not to fear. Akĩrwo atĩ nobody, your enemies, will not be able to withstand you. No nĩ kũrĩ andũ meciragio kũninwo na gũthirio, o ũrĩa maramomorwo nĩguo marakĩka. Nĩ wanona andũ ta acio, o ũrĩa ũrageria kũmanina noguo mareka atĩa? Nĩ mũtugo wa Jusufu thĩinĩ wa Bible. Mageria kũnũhĩrwo kĩoneki kĩao, o ũrĩa kĩraikio njera, ũrĩa kĩraikio irima, noguo kĩreka atĩa? Kĩredefine. That is the glory I'm talking about. Praise the name of the Lord. Riri ũtangĩtirio nĩ mathĩna, riri ũtangĩtirio nĩ thũ. Thũ cieterera ũgwe ũninũke ũthire, igakoraga nĩ taguo ũrakwo mũno, nĩ taguo ũrongerereka mũno. Mũtiuge amen. And this is the grace, I pray, o toguo Ngai erire Joshua, that nobody will be able to withstand you. Ndĩrahoya Ngai tondũ nĩ aratũheire twambanĩrĩrie na inyuĩ, Mwathani atũhe gwaka parish ĩtagwo Mũkũyũ, ĩkeroragĩrwo nginya mĩaka 20 na 30 ĩgoka, gũkamenyekana nĩ hakirwo mũthingi-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na maũndũ marĩa mothe magoka thutha wa mĩaka 20, me moru kana me mega, parish ĩno ĩtũre na structure, ndĩkanathire. Na andũ mũtikanagie na thuti cia kwĩrirĩria atĩ tuombirwo rũrĩmĩ rũu, atĩ tuombirwo nĩkĩ, twatuĩkire nĩkĩ. That should never happen. Rwĩmbo rũu rũtikanainwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani aheo goci. In any case, rwĩmbo rũrĩa Ngai angĩtũhe nĩ rwĩmbo rwa kũria twagĩte gwĩka ũguo mĩaka 5 mĩthiru nĩkĩ. Why were we late? Nĩ ta mũndũ ũrĩa ahonokaga akanjia kwĩyũria ndagĩte kũgĩa na riri ũyũ wohonokio tene nĩkĩ. And we pray that maũndũ marĩa mothe marorĩte nĩ ũndũ wa gũtũra na setting ĩrĩa tũrarĩ nayo, Mwathani atũcokerie ta ũrĩa twahoire twĩkeca arĩa mũtokire. We were asking God to give us a speed anointing, ũhako wa naihenya ũrĩa ũtũmaga maũndũ manjia kũhingũka nginya makagegia andũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na tũkũhoya mĩhango ya ũru ĩhingĩke. It is unfortunate that we are mourning the death of father wa our session crack. Tũkũhoya Mwathani atũhingĩre mĩrango, kũmathũkia ngoro, kũmanina hinya, maũndũ maingĩ. May the Lord preserve us. Praise the name of the Lord. Mwathani atũgitĩre na agitĩre family citũ, arĩa arwaru Ngai amahonie. Andũ arĩa mena mathĩna Mwathani athiĩ akĩmeheragĩria, that we may enjoy what the Lord
has given. Turirikane that the Lord's promise is very true. Mwathani erire Joshua, I will not leave you, I will not forsake you. At this onset, nitwagĩrĩire kwĩrana atĩ Mwathani hamwe na ithuĩ. Nĩ wega twĩrane ta andũ a Mũkũyũ. Kĩndũ as individuals, nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ as families, nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ as districts, nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ as groups, nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ ithuothe. Na kĩranĩro kĩa Ngai, it is very true. Mwathani ndecenjagia. Rĩu atuĩke kĩranĩro gĩkĩereire Joshua atĩ no gĩthame kĩage gwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. The Lord will not leave us. The Lord will not forsake us. You as an individual, as a family, wĩra-inĩ waku, ministry yaku, let us understand and believe and have faith atĩ Mwathani hamwe. And this is a takeaway home. Ũthiĩ ũkuue ũhoro ũyũ na ũkuue very deeply. Ũndũ wa mbere, no nginya tũgĩe na hinya na tũũmĩrĩrie. We must be strong and of good courage. Wandĩke ĩyo no kururĩre atĩ ithuothe. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩ kwĩna maũndũ Mwathani atarĩ tũnengereria, you know, on a silver plate. Praise the Lord. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara tũgĩe na hinya nĩgetha tũmegwatĩre. Decisions nditũ mũno cia gwaka parish o tũkĩmenyaga maybe shaitani ndangĩenda tũgere njĩra ĩmwe. Na kwoguo I need to rally all of us to be courageous and to be strong. Praise the name of the Lord. Athuri aitũ a kanitha, you know, atumia aitũ, anake aitũ, athuri, arũme aitũ a parish ĩno, we must all embrace the spirit of courage, the spirit of strength. Hinya. Na nĩgetha irathimo iria Mwathani etereire gũtũnengereria tũcituĩke a gũciĩgwatĩra. Nĩho tũrerana ta parish. Rĩu mũndũ ũratũrĩte atekĩte ũhiki mĩaka 12 ya Ebenezer Parish, nĩ ngwenda kũmũũria ta mũtungatĩri rĩu wake ageterera parish ĩrĩkũ ĩngĩgĩe nĩgetha eke ũhiki. Aro, there's a challenge. Teguai, tondũ ndũnagĩka ũhiki wa ĩkĩũmbwo, ndũnerũhia ũhiki, kũragĩa tungatĩri ana, tungatĩri Mũgambi, tungatĩri ũrĩkũ ũngĩ, PK, mũtungatĩri Gĩtonga, ndũneka ũhiki. Mũndũ gwĩtwo Kamau amĩgua aroka mĩeri ĩna. Parish ĩrĩkũ ĩretwo atĩa? Certificate yaku ndĩna kĩandĩkwo Ebenezer Parish. Ũkwenda gũgeka na parish yandĩkwo, you know, ũkandĩkwo after 20 years nĩguo wekire ũhiki. We. Haro. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu andũ arĩa matekĩte mohiki nĩ mainama nginya amen itiroigĩka wega. But we want to say, courage. Be of good courage. Be of good strength. Giana strength. Maũndũ marĩa ũtekĩte ndũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũmeka nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũmeka. Ndũrĩ na ihinda rĩngĩ. Ongore in the nearby future. Na ndirona gũkĩgĩa parish ĩngĩ mĩaka ĩho ĩkũgaywo kuma kwĩ parish ĩno ya Mũkũyũ. Ũgatungata rĩ? Ndũnagĩtungata ũgĩthurwo rĩrĩa kũrathuranagwo ũmwe o congregation. Rĩu ga chance nĩ kanjia gũkundera twĩ haha Mũkũyũ ũgatungata rĩ? By the way ndũhutĩrio ũcio ngĩmwĩra wĩkaga atĩa kanitha-inĩ? Wĩũ kũngĩtua kũguũrio mabuku ma rĩu parish ya Mũkũyũ wĩkũ? Tondũ ĩno parish no nginya twĩrane ithuothe tũtirĩ andũ a gũkaga kanitha Sunday. We are servants
of the Lord. Turenda of all believers. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo ũtungatĩri-inĩ tũtungate Ngai. Na kwa hivyo ikiwa nĩ ndĩracerire kwanyu na rĩmwe nĩ ndĩragĩaga na magerio ma kũria werĩ, wĩkaga atĩa kanitha-inĩ? What do you do in the church? Wĩkaga atĩa? Nĩkĩ wĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ ndaigua mũndũ mũtongoria my pairing akiuga kwaya ĩno kunderu wa arũme, tũkwĩranaga na treasurer tũkamwĩra ambĩrĩrie. Oke atuĩke wakwa. Nĩtũkwenda wa eni tondũ rĩu rĩ nũngĩ na rĩu nĩ pairing wakwa rĩu ndangĩkiuga ũguo ngatĩri-inĩ parish ĩno ndĩgũthondekwo nĩ anybody else. Gũtirĩ gakundi kangĩ twetereire na hau nja. That's why I'm challenging the choir. You know, start being creative. O mwaka gũkũ gũtirabatara kwagaga CD ra lounge yao. Ithe tiguoi. We shall be doing a lot of nĩ amarutĩte CD ĩyo hĩndĩ ĩyo. Mwamĩrutĩte rĩ? No patironi wa mwamĩrutĩte rĩ? Okay, nĩ kuma toimĩte. Ya mwaka ũrĩ rĩu ĩyo tũraunji mwaka ũyũ. Great. Thank you, Elder Timothy. Rĩu tũkaugaga grace ya courage ya gwĩka. This is what I want to put in us. Courage ya gwĩka maũndũ na kũhĩahĩaga gũtungata Ngai na opportunities iria Mwathani aratũhe ĩrotũnyita ĩgĩe ngoro-inĩ to the levels the Lord is ministering unto us. We must, number 2, we must be careful to do our things in the fear of God. Watho wa Ngai nĩ twagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Tũtongorio nĩ ũhoro wa Ngai. Na nĩ ngwenda kũhoya Mwathani atũteithie ta parish nĩgetha tũtikanjie kũgucania haha tũkĩrwo tũtige gĩkĩ, tũkĩrwo tũtige ũndũ ũyũ kana tũcenjie ũndũ ũyũ. Wacheni tusisumbuane, wacha tutengeneze parokia yetu. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa mũndũ ekwendwo atige nĩ atige gracefully na gĩkeno. Kanitha maingĩ tũrĩathiũrũrũkĩria nĩ andũ mararutana morutani matiganĩte na mamwe me nyũmba gwaku. Ramahingũrĩra TV-inĩ ũkamona. Tũrĩathiũrũrũkĩrie kĩrĩa gĩgũtũhonokia ta parish nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wacheni tujikakamue hali ya kujua neno la Mungu. Joshua erirwo watho ũyũ wa kĩrĩkanĩro ndũkanakweherere mwena waku ũrĩo kana wa ũmotho. Let it be guo. Everything you do, it will prosper. Praise the name of the Lord. Ũndũ wothe ũgeka nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkagacĩra. So success ya Joshua ndĩarĩ sarakasi-inĩ nyingĩ. Yarĩ ya thĩinĩ wake gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na ndũngĩathĩkĩra kĩndũ ũtoĩ. Na kwa hivyo wakati tutakuwa na Bible conventions, gũka gũthomithania kiugo deeply, gũkĩrĩa, gũkĩrĩa wega. Bible convention tukoya buku ĩmwe tukamĩthoma, tukamĩthiĩ through rũgendo rwayo, tukamĩrĩkia. Tũtirathama gũkũ rĩu, no nginya twĩthondekere wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũrĩtanaga maũndũ mamwe matarĩ maiguo na matarĩ monwo, mũtikorie maya moimĩte kũ. We have to ground our parish in the word of God. Praise the name of the Lord. Ti ũhoro wa andũ matindaga makĩhenio na gũkũ. Kĩwĩvu gĩoka anga mũgũre maguta ngiri 10 na ndũngĩndehera ta mũtungatĩri na ndũngĩnjĩtĩkia atĩ mahoya makwa no makinye.
ugathii ugatuika kahurwo ni kiruhuho ugathii na kuu ugatwitaga riria family yaku inyaririkire. Hapana, we need our people to be well grounded in the word of God. Praise the name of the Lord. Na igai rimwe ingikenda kumutigira tondu noga kicenjio niko hapa kwa muda by the whatever. Igai rimwe ingikenda kumutigira ni parish igatigwo yakitwo muthingi-ini wake wa kiugo kia Ngai, andu maramenya irio neteo, watu ambao wanajua kusudi lake Mungu maishani mwao, nigetha mahote kurugamirira kigongona. Ona Jesu Kristo ndahotire shaitani ni maundu maingi, amuhotire ni kumwira it is written. If you don't know the word of God, turetinda tukiona mushirika, you know urahotwo ni yundu kaundu kanini urabatara katarabatara nginya mutungatiri. Save us, reka tutigirwo bara iria nene nitiguoi imwe i hau level-ini ya name of the Lord, nigetha save athuri a kanitha mathie level enge ya kumuhoyagira. You know, makarugama guku ina Bible convention erodomwa kamuthomithia kiugo ni tondu mutira muthinia na tundu tuingi twa kumutera mathaa eho astande kiugo kia Ngai oke aheane kiugo kia Ngai. We are in number 3, number 4 finally number 4 ithuothe twetekire undu umwe ati guoya ti gai ritu. Fear is not our portion. Joshua came should be thrown out. Fear should be thrown away. Guoya no nginya tutaguoya. Name of the Lord. Tukihe muthingi parish ino, the spirit of us is the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind. Na turahoya roho cio roharuruka kuri andu a parish ya Mukuyu in Jesus name. Wathani arotu ikurukiria roho cio nigetha tuteguoya tweherie maundu maria mothe twinamo tureciria parish ithiaga atia, tiga guthina toria njugire, tiga kwihe stress. Mambo itajipanga, itakuja, itajiweka. Athuri ni megucamania moranie ciuria nyingi na kuri ongienda kuheana utaro uyu, we are open. Na gwiciria uguo noguo session igacira. We want to become a parish that is member centered. Praise the name of the Lord. A member centered. You know, haria mu member ucio niwe uratuma tuke guku, niwe uratuma tucamanie micamanio. Member centered, and that is the parish we may wish to have in Mukuyu parish. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, norĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, norĩũkio waku. Bararia moko maku mbere ya Ngai, tumũra kanua gaku wĩre Ngai, this is my time. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa na parish ĩno. Mwathani ũhoe Ngai agũteithia gũikũrũkĩrie kĩrĩa arabatara ũgĩe nakĩo nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa gwĩtĩire, ũtungata ũrĩa akũnengerete wa parish ĩno, ũtungata ũrĩa akũnengerete kũu ũikaraga na hau ũrĩ. Mwathani arogũikũrũkĩrio hako mũiganu, hinya mũiganu, riri wa gũtũma wendekane, riri wa gũtũma ũkenage thĩinĩ wa parish ĩno ya Mukuyu. Mwathani arotũikũrũkĩria hinya ũcio,
Mwathani arotũikũrũkĩria roho ũcio. Mwathani arotũma tũgĩe na riri wa gũtũma tũhotane ona kũrĩa twetereirwo tũhotwo. Mwathani arotũikũrũkĩria hinya wa gũtũma kũgĩe na ũgarũrũku bamĩrĩ-inĩ citũ ona kũrĩa kũronekana ta gũtangĩhotekeka gwĩkĩka ũguo. Mwathani arotũikũrũkĩria wega wake. Mwathani arotũikũrũkĩria ũũgĩ wa kũmanage this. Twage guoya tũthirwo nĩguo. We embrace hinya wa Ngai. We embrace roho wa wendo. We embrace roho wa kwaga gũthangania. We embrace the spirit of sound mind in our hearts, in our minds, in our souls, in the name of Jesus. Mwathani kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ aku Mwathani. Aya ũranengerire parish Mwathani me moko-inĩ maku. Maiyũrĩrĩrie na kĩrĩa gĩothe ũrenda magĩe nakĩo. Magarũre, transform their hearts, transform their attitudes, transform their mindset. Nĩgetha Ngai rĩu twamũkĩre kĩu ũrenda tũgĩe nakĩo gĩa gũtũma parish ĩno ĩthiĩ kũu ũrenda ĩthiĩ Mwathani. Nĩ twerekereria kũrĩ wega-inĩ waku. Thengio nĩ kwaria na ngoro citũ. Thengio nĩ gũtũharĩrĩria. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Twerekereria kũrĩ wo tũtuge no tuge ũcio waku Mwathani. Hoya ritũ Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. So we stand, rekeni twĩharĩrĩrie nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo as we wind up our service today. Ndamuneana kũrĩ Ngai moko-inĩ make arĩ we wiki wĩna ũhoti wa kũmũtongoria na kũmũtuga. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha mũrĩithagie mĩciĩ-inĩ kwanyu cione ha kũgwa na kũgĩa thĩinĩ wanyu. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha mũtũrie ngwatanĩro-inĩ yake. Mũgĩthiĩ thabarĩ cianyu moko-inĩ make mũrĩonaga ũgitĩri wake. Ndamuneana kũrĩ Ngai mũkĩhũra biacara cianyu. Mwĩ mawĩra-inĩ manyu ma kwandĩkwo. Mwĩ mawĩra-inĩ manyu ma ũrĩithi ona ma mĩgũnda. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha mũheage kĩrathimo gĩake. Irathimo ciothe iria erirĩirie kũmũnengereria arothondeka wagĩrĩru ngoro-inĩ cianyu nĩgetha cione handũ ha kũgĩa igũrũ rĩanyu. Gĩtũrathime Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai to appreciate mũtungatĩri.